Mtakapopata fursa ya kusoma hii ripoti, tungetaka muangalie vizuri na tujaribu kuunganisha wananchi wa Kenya. Mendekithia megiĩ riboti ya BBI matumũrĩte mawoni ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, amwe makĩonekana kũmĩnyita mbaru na angĩ makĩregana nayo kaimana. Atungatĩri kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ONW Fred Ngugi maugĩte nĩ maikĩtio nja harĩ riboti ĩyo ya BBI kuona maũndũ marĩa marĩ ho magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo rĩngĩ, makiuga maũndũ marĩa maneanĩte gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wendekithĩtio riboti-inĩ ĩyo. Tũtige ihenya rĩingĩ, nyamũ ĩno yambe ĩcokerwo ĩrorwo, maũndũ marĩa matekĩrĩtwo mambe mekĩrwo, namo marĩa mekĩrĩtwo tũtarĩ satisfied namo marutwo. Ngugi augĩte kwĩna atongoria matiganĩte kuma mwena ũcio meyumĩririe na kũruta mawoni mao na marĩtwa mao kwandĩkwo nginagia BBI-inĩ, no gũtirĩ ũndũ wao wĩkĩrĩtwo. Nĩ kwarĩ na Kenya Christian Lawyers Fellowship, na maũndũ marĩa maugaga no mo ithuĩ ahunjia twaugaga. Gũgĩcoka gũgĩũka Kiambu County Churches, maũndũ maya twaugaga no mo nao maugaga, na gũtirĩ ona ũmwe wĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. Kwĩna andũ nginya individuals ta Pastor Daniel Leseno na Pastor Kennedy. Kwĩna angĩ mokire Kiambaa Clergy Fellowship makirehe presentation ciao, gũtirĩ ona ĩmwe ĩronekana haha. Kuri andũ angĩ mokire metagwo religious groups meeting AGIAN, makirehe maũndũ na makirehe mararĩmi cia mao na ma recommendation cia, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha riboti-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo augĩte gũtirĩ maũndũ ma gũteithia mũingĩ monekanĩte thĩinĩ wa riboti ĩyo, na koguo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwarwo gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na ona tukionaga maũndũ mamwe thĩinĩ wa BBI nĩ mega na matiĩkĩrĩtwo, no mũhaka tũkamĩgũithia, tondũ gũkuonania atĩrĩrĩ, ona gĩtũmi gĩa gũtinda magĩthiũrũrũka gũkũ guothe makĩtwĩraga tũ present maũndũ marĩa twĩ namo rĩ, yarĩ rubber stamping, no marĩ na preconceived mind, ũndũ ũrĩa morotete o enyerĩ. Ũguo maya mangĩ marĩ drama.